Thutha wa ngucanio ya ihinda ĩgiĩ nũ ũgũtuĩka minista wa barabara wa Kiambu, Karũngũ wa Thang'wa nĩ aigĩrĩirwo ratiri-inĩ nĩ ajumbe agĩthũrimwo wagĩrĩru wake. Any building that is on a public road is not supposed to be there. So we will do anything to make sure that what is public remains public and what is private remains private. Thang'wa amũrirwo nĩ ngavana Ferdinand Waititu thutha wa ũrĩa warĩ minista John Mugwe gũthamĩrio gĩturwa-inĩ kĩngĩ na thutha ũcio akĩrũgamio wĩra. Igeria rĩa mbere rĩa gũthũrima Thang'wa rĩaringire ihiga thutha wa cira kũhandwo igoti-inĩ. Thang'wa ũrĩa warũagĩra gĩtĩ gĩa seneta wa Kiambu na mwandĩki wa mohoro erire kamĩtĩ ĩrĩa ĩkũmũthũrimaga atĩ ena muoroto wa gũthondeka barabara ciothe iria iteithagia arĩmi na onjoria a Kiambu nĩgetha anyihanyihie mũhatĩkano. When it comes to 2022, I'm not even very sure what I'm going to be because I live a day at a time. And mine is to make sure the problems that are today are solved. Thang'wa nĩareganire na ũhoro wa gũkorwo ena ũteti wĩra-inĩ wake, akiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ we ti mũteti na muoroto wake nĩ kũrutĩra andũ a Kiambu wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.